no ginya. Leu meha deloria terere de narohea ago itereria meha ne otwe tereire mona ke wa jesi. Wana makinya to mahengemi Vigeregele na shangwe mzuri. Arugamireri maikare thutha. Amen. Amina ngai. Amina. I think because of the space. Yes. Mangiza kaya faster for continue. Bwana asifiwe. Bwana niarogoshwo. Udasoka hana revaredi wakigongona giki. Nigetha juke hamwe na muthikabu wakwa na tugatiria aria me haha. Jitikile mudenya wa umuthi kunekera na ndugata si haha. Nigetha moke mamuruo tutairanie tugato uyu tuthi tugaciarane thi yothe. Otogwo twero ni muthikabu wakwa. Na nguria mwihitwa ati ni ndimarorete ngamona ngamageria ngamathima ngamehokera kigongona ngona no mehokerwo. Na kugogo furuli wothe wa Kenya wiroreira mafururi maria mangi
kidugata ciothe ire ikuma haha othe ni nyonete ni kwagireire nie Geoffrey Mwangi wa Wanjiru nie Reverend Mwangi nie Reverend Geoffrey Mwangi wa Wanjiru hado ine hathi jiri agai na kiama kia wa murani kia Priesthood Fellowship Church ni kurehe dugata ici cia pastors kigongona ine giki nigetha ciamurwo gutuika ma pastors ni tucituiritie na tukona ni njite na ni ciagiriire gukindirwo ona kunene hiyo kuingira wabici-ini ya pastors umuthi kuri mweri 12 wa Mei 2024 ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amina na riu tondu o mundu ni akoragwo aruthiriria kona o uria roho aronaniria noguo tugwika na Ngai ni egututeithia gwika undu ucio ndi na mundu uria wanyanjirie kunyita guoko ndika muteini etagwo Pastor Henry Kiarie oke kigongona ini mbere thank you kuruta iratu ciaku kuruta iratu tutugongona ini tombo hurira ruhiru wega agiuka kidogo tu reverend umuthi turamura andu 10 kogo tutikihota guthi process ile yothe tuthiaga nita graduation ugithi graduation ya degree ya university dean of studies kana chancellor dagota ko attention omurtu omwe kiviake rogota all the mehitithagi okay ona thigari si hitithagi okay kogo re utha ici uti mundu tugweta nyina tutihota gweta muciari wa mundu omuthuri wa mundu mutumi wa mundu all the marehita one touch toreki hado hau tondu ni mini no niguo gwenda ona ndiraugira ndu athe priesthood mundu tari certificate yo hiki mufanga muthenyo omwe nyuothe mundu moke na muthuriwe na mutumia tumuhe nyuothe one day na tumuohithanie tumurathime mundu acoke athibati kuri arenda etiguo no mutikanwa ta gahiki mukuru anga kanitha cia kiroho itiekaga sisi tutafanya tutabariki hizi harusi zote na tumuhe documentation ndo ikana mucio na family tari certificate tetondu wa kiroho gerai document tutawapea hapa mchana mchana no pate muthimu geke kuria mukwenda no wae mutumia mukuru muhiku tutige gwitikiria wikirene titamuiritu ni uguthirike iritu ugo ke wethi utumithie gikofia kaoria rogo maduri na kitenge oke tokonyitithanie no neti ni ciaire ni ciairitu neti ni ciairitu ti cia tumia akuru no tukurathima mohiki mothe riu kwaguo ri wetwo ukaruta irato ciaku na tondu wa space gwiciria haha then ni hahega Reverend Joshua mutidare kana ni haha iguru bas itikira gwikarira giti hau na mbere yake hakaigwo kirai ndeda mike meko kamari ige meko kamari ore mari to mara igu kugu di ticho muko iga atia kafashi ke ikare to gutu ikaire to face na guku ne gatha mone na camera cione thank you itekera ko ikara the hau no kere ke igu mbere yaku mwangisa kayo itekera go the faster it at the next bina butugatiri uge nyodete ni atuike pastor na kugeria na kuona ni kwagireire Pastor Mary Kariuki kabata hau narua ugaikarira gite giaku no karuta irato cia Pastor Judy appreciate Pastor Judy Pastor Kamau Pastor Mariana Pastor Mureithi Pastor Ann and Pastor Lena muthikafu wakwa andu acio ni nyonete gikiro-ini kiao ni magiriire ndimathimite na ngona no marute utungata na ngamageria uria kwagiriire na ngona no mende kuingira thiini wa gikiro kia pastors thank you very much negrai maguta ndamuhoya na nindamuhoya ashas mwitikire tuthinarua ukaiga kirai mbere yao mundu na nitukugia na space atungatiri tugerie tukuhe space kanitha witu ni munini I don't think to eno gimweni I think that those are all kana haru taike Pastor Mureithi thank you hey maguta thank you tiga maro here kwa mo here runini Reverend Mwangi tendo uthi mushoria we don't know aku the document you know you'll sign later thank you thank you god bless you daho ya maguta maro here thank you mwangiza kayo ndenda wabi hare akiambiriria bishop muthe ni uguthomera uhoro ucio
kira guthomera aya aya niguo akoro we mutiri kana murugamiriri wa umwe waya ni wega ukoro hari we nigithomo ashe akoro nta mufuto toyo thunuo muru aki ko deru tagira wira rutagirwo ni uro mutirite. Thank you. Domera madiko macio. Okay. Johanna mwarago wa 13 muhari wa 4 agigiukira akiuma methaine akiga nguo ciake iria cia iguruthi ruta ngueo oigethi akioya gitambaya gia kwigiria munengere tauro iria ya mundu uyu akioya gitambaya gia kwigiria akioha njohero agicoka agikira bakuri mai mai maune damarathima negera bishofu ucio ekire chubishu hau na mai maya ne da make preservation bibire kwa kataku korilo tetwo mukira ine wanjira utathabeti ururira ngikuthabia na chube na nikito kira chube yo haha chube ura nduka ta ngaiyeri ngata nginyatho cia kunaguo ndakwe hakire kanero gya chube kira gitathiraga na mama guta mara mauno kaka ishoki da mekira maire mau thabia magoro macio ukimarathimaga mai maya ne darathima agikatia akiabiriria guthabia arutwo nyari akiabia guthabia arutwo nyari ri akimagiria na gitamba yakiu eyohete akimagiria na gitamba yakiu eyohete nimuko he space akimathabia magoro thio kimathabagia ukiaragiria magoro macio theini wa tore ngai the na ria murio ni roho mutheru mai maya ne twa marathima mai maya ne twa matheria mai maya ne twa matua ma wa murani ati magoro mado aya marike kuingira magoini maya ni ukurathima magoro macio tondu kukenana kurathimo ni uri ugoka theini wa ri twa ria Jehova nikio twa rathima mai maya na twa matheria na magoro maya ri ni twa mareria riu theini wa ri twa Jesu Kristo katika jina la Yesu Kristo mwathani adwaya makiamuro magitherio maguru maya kuria guothe maguru maya magakinya twahoya uhoti wa Ngai ugakinya kuo theini wa ritwa ria Jesu maguru maya ni twa maleria kirathimo ni twa matua maguru matari ma kawaida we bless this feature that carries the good news in the mighty name of Jesus Christ maguru maya magithabi Ngai maroitikirwo ni maguta ma Ngai maroitikirwo ni maguta ma Ngai shadabo shalabaga mwathani rathima nyarire ici cikuagia uhoro mwega magigakinya tiri muthatu ugathatuka magikinya kundu kwina kirumi gukagia kirathimo magikinya kundu kwina thina gukagia na wega wa Ngai